Arĩmi 15,000 nĩo magunĩkĩte itĩna-inĩ rĩa mbere ũheani-inĩ wa mbembe cia kũhanda bataraitha hamwe na mĩũngũrwa ya makorobia kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ mũbango ũrakinyanĩrio nĩ thirikari ya Kiambu thabarĩ-inĩ ya kũhukia ng'aragu na kuongerera arĩmi mbeca mĩhuko-inĩ rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere na kuura guothe bũrũri-inĩ. Mũbango nĩ mwega tondũ arĩa matarĩ na bataraitha kana mbembe kana makorobia nĩ marateithĩka na matirarĩhio, mũndũ araheo kĩndũ free, koguo we woka waheo no gũthiĩ ũkũhanda. Na rĩu to kwĩna mbura kwanja ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega biũ kũheo indo ta icio nĩgetha mũndũ wothe ũharĩri mũgũnda wake athiĩ na mbere na kũhanda, ndakage kũhanda atĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ angĩhanda. Kũringana na abithaa mũnene wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu Benson Ndung'u, arĩmi aingĩ makoretwo mahatĩrĩrĩkĩte makĩria na aingĩ mararĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũremwo kũhanda na thengia ya kũharĩria mĩgũnda yao. Tanapu nĩ ĩrakuonia andũ nĩ marakena nĩ kũheo indo icio cia kũhanda. Ĩni, koguo rĩu nĩ manyihĩirio ngarama, koguo mũbango ũyũ na kũngĩhoteka ũkoragwo kuo mĩaka yothe rĩ, no tũrĩũkaga kũgĩra na tũkahanda. Mũbango ũcio nĩ ũrathiĩ wega, ũgateithia mũkulima, hasa mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ, mũndũ ũrĩa wa thĩ biũ ũtangĩhota rĩngĩ kũgũra bataraitha, mũndũ hĩndĩ ũngĩ ũtarebangĩte kũgũra mbembe nĩ arateithĩka. Arĩmi maramũkĩra mbegũ cia kũhanda iria iratwarana na rĩera na tĩri wa matũũra matiganĩte, arĩmi makĩũrio gwĩkĩrĩra kĩo na gũthingatithia ũrĩmi wao nĩguo mone umithio makĩria. Ndaheo bataraitha na nĩretwo mũkorobia, ũguo nĩthiĩ ngahande mũkorobia ndakĩrĩa mĩaka 3 yathira. Gwitũ nĩkaga ndaheo mĩkorobia na bataraitha nĩ Kĩmani wa Matangi gavana. Arĩmi matongoretio nĩ Daniel Kĩhara na Hana Rũgũrũ magĩkenerera ikinya rĩrĩ na kuga nĩ mekwo ũrũnditi ya ng'aragu. Matũũra ma Kĩrenga na Nyandũma nĩmo magunĩkĩte itĩna-inĩ rĩa mbere, mũbango ũyũ ũgĩtanywo gũtwarithio matũũra-inĩ mothe kaunti-inĩ ĩno. Tũtireka mathabu rĩngĩ manyu magũkorwo atĩ ũngĩka ithabu rĩa fertilizer yaku, mbembe ciaku cia kũhanda, mĩtĩ ya avocado na maũndũ marĩa mangĩ, tũtireka ithabu rĩaku rĩa kũruta mbeca. Ithuĩ tũigire atĩ twĩ thirikari ya kũrora mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, ũriganĩirwo nĩ mũrĩmi, hatirĩ mũndũ wa thĩ ũraririkana, kana tuko andũ aitũ. Ngĩrĩhera atumia tũcui nĩ mũkwenda arũme andũ marehere tũkũrwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.